Hello, Nedamu Gaivi Nyuade, Nadamu Ira Karibuni Sana Hari Betty's family. Muthenya wa umuthi, ndireda kumucokeria kiuria kia mundu urajuririe atiriri. Betty muri America muriaga ki kuure irio ciaku cihana atia. Na ndanacokia kiuria giki muno. No muthi ndireda kuciana na inyui kiria ndiraruga dina ya muthenya wa umuthi. Ngociana na inyui ndimuonie kiria turaruga. Koko gutire kindu tangire irio iria turiaga bururi wa Kenya. Irio ciothe ni cikoragwo kuo. All you need to do ni gwetha haria ciredio. Kuria ciendagio ni getha ugure. Ituike wa kurugaga irio cia mutheba ta ucio. Riu ni ngucia na inyui ni kumuonia kiria ndiraruga muthenya wa umuthi, kiria ndirarugira familia. Na maita maingi ni hakwa personally ni nyendaga kuruga irio cia mitheba mwanya mwanya. Tondu waruga cia mutheba mwanya mwanya ringi ni ciarara ni twendaga kuria muthenya uyu ungi ni undu wa mathaa na riu reke ndimuonie kiria ndiraruga mahinda maya. Irio cia mbere nicio ici. Ici ni njahi ndamoda moda na tondu muthenya ungi ndirakimire cironeka ciumirite kumira riu ndiramenya atiriri riu kumoda moda na kanyamu gaka nigetha cithike biu handu ha guciblend. Mutumia ungi anjiririe atiriri Betty njahi ciendaga kublendwo. Ndamenya ndigutinda ngiciblend ndakima na gaka ndacihinya ndacikimakima biu ndacimondora na wona ona nikimikite wega. Ici ni njahi. Njahi tuguragwo guku riu koguo njahi cihana uguo. Guess nikii kiratheruka mwena ni kindu gigwitwo plantain marigu. Marigu maya ma plantain maratheruka haha. Gitumi kia ndimatherukie separate njikaga uguo ndekaga njahi igatheruka ngacoka ngaitirira plantain kuu iguru ngareke citherukane. Riu umuthi nda decide marigu ngutherukie kando ndi uria maguka therukitie kando. Riu mau nimo maratheruka hau marigu ma mutheba wa plantain. Plantain ici cia hia ciatuika soft gucoka ndiciitirire haria ndicikimanirie. Mutikamake ni process uria iraruguo mutikamake no irihia. Naho haha ndina ngugu ya kienyeji ndimitherukitie ngacoka ngamitinangiria riu ni hiu riu ndimitinangirie ndamitinangiria itunguru riu njoke ndimikire manyanya maki gatharika ciagagira muno ni ndicirugaga uguo ndiambaga gukaranga kindu gigwitwo gitunguru rimwe nyambaga ndicitherukagia ngacoka ngekira itunguru ngekira nyanya ngatukania uguo chemsha bora ihie cithienga. Riu ino ni ngukũ ya kienyeji na ironeka ta I nyumu ya bado ndiriratuika soft ngureke yambe therũke hanini na itunguru icio cii thiinie ya tucoke tuthii uguo riu gukoe stew njoke nduge tukabici hau mwena. Haya ni mwakiona ni ndatukania marigu maria ndatukania na njahi na riu ndirarigwa atiriri ndirikitie gukima no ndirathii na mbere na gukima riu I uguo niguo cihaya riu nicio icio ndiracikima uguo na itirikite riu ni ciatuika dry. Riu nii tondu ni ciatuika dry ngwika atia nii na niguo ndirerutaniria kuruga irio ici cia ugikuyu ati riu ni njahi riu icio nicio njahi ciakwa na riu ni cironeka ni ciratuika dry na no tukuria. Uguo niguo ihana. Sawa. Ukimo wakwa ni mwakiwona uria urakioneka uhana na ndirakwira marigu mau marugamite bado matiri marakua biu no nii ndinogete ni gukima no nguthii na mbere na gukima ni mwawona uria uhana
Getaha keu kegima. Ndakwira ngiuka kwa Beti ndungihuta. Na ni murakinyona ndinyuite t-shirt ya Coke Studio. Ndiraiga ati mundu agwa riko. Agwa riko na rutisha. Ni mundu ra ndirutaniirie. Ndingigwagwa. Ndiraiga no nginya ya. Utiramakania kana njikirite Coke Studio. Ndiraiga no nginya irio si. Ni mwamiona. Ndiraiga irio sitikwiandika Coke Studio. Nie by the way ndire andu aria marugaga ati atikire. I'm not a good cook. Nie ni ngugi icio ko muthi. Na leo mundu angiruga ni acamaga cumbi. Ni murona nie ndirenda gucama cumbi biu njigue ciracama ati nigetha ngorwo ndi sure ati mugeni angiingira haria ri. Angiigua atia na riu ndi cumbi ni mwega biu ndakwira ndi ucamire niĩ ona nĩ ngũhũnĩra haha ngĩcama cumbi no atirĩ na ũndũ ndutĩte wĩra ũcio othe wa gũkima njĩra tu tabathari ũrĩa mũkimo waku ũkimaga wĩkaga atĩa nĩgetha njahe icio ikamondeka biũ tondũ ai niĩ nĩ wega reke thiĩ na mbere na kũruga nyama ndogo ĩtogete na rĩu hena kanyama haha karetwo gaka kagĩrĩte karekagaretwo atĩa karetwo atĩa kanyama gaka nduguza ngundi kane asada yagĩrĩte netogereirwo gũtogererwo no kane asada kai nĩkĩ gatogire ũguo kana nĩ ũndũ wa gathubu kau gaitĩka kũrĩa ũguo thĩiniĩ kamarination ka kane asada gatata kũrĩa rĩu gakane asada gaka gokaga wega rĩu nĩ mwana nĩ ndaruga mũkimo njoke ndukanie na gakane asada kanyama gaka nĩ ka ng'ombe na matinangagia Mexicans matinangagia tũnini tũnini magacoka makamarinate kahana ũguo nĩ kũhĩa karahĩa gatogire nduke kagarore mũkarĩ mani matune hoguo ndakwĩra hena mũthuri ũraturugĩra kanyama gau kahana ũguo no kaĩ gatogereirwo na kagagĩra kanyama gaka ona mwaki ndũkĩhũrio ta kĩtuge ũkĩhũrire ndakwĩra kababu aya kane asada nĩ imariko ĩhana ũguo ĩrakana mwaki ta mĩrori ũrĩa ĩtha aya yathakara imariko kamwamĩhaka tũmaguta kana nĩkĩ yagĩrĩte mũno ĩno nĩ kũrĩa mata magaitĩka karibuni dina nyama Darren, unapenda nyama? Mtamu? Haukaka uguo. Rĩu ona ngugaga ũhoro wa ngũkũ ya kienyeji nĩ ndatigana nayo. Rĩu tu niĩ ngũrĩ ũguo. Mũkimo na nyama. Haya, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩndorera. Thank you so much for watching. Reke nyambe enjoy mũkimo na nyama. Kane asada. Na mũkimo wa marigo meru ĩyo nĩyo ndina ona ngũkũ ya kienyeji nĩ ĩhĩire nĩ weyo na nĩ very soft rĩu in fact ona nĩ ĩhĩire mũno niĩ ndĩmwĩire ndirĩ na mbe ĩmwe mũrugi no nĩ ngĩkĩrugaga ikagĩa cama na ikarĩo no kaĩ please nyandĩkĩra ũrugaga atĩa mũkimo na ũrugaga atĩa ngũkũ na rĩu ĩyo nĩ ngũkũ ĩngĩ ngũikĩtie oven rĩu ĩyo ndiĩ ngũmĩta atĩa na nĩ wona ĩthecereirio tũmĩtĩ-inĩ ũguo ĩgaikio oven ĩkahĩa nĩ soft wega mũno rĩu ĩyo nayo nĩ tũkũharũrũkia nĩ wega mũno mwĩroreri wakwa na please nyandĩkĩra ũnjĩre ũrugaga atĩa ngũkũ na ũrugaga atĩa mũkimo ngai amũrathime mũgĩe na mahinda mega ndĩmwendete mũno